Tuna mutarani witu gitawa Ng'awa Mathiu thiete na mbere na utuhekirira kiega na ngatho ni nyumu ambite gutuma ciuria ona ndumire ne he mundu wanjuria atiriri toria mutarani atiriri kana kau kari ni ngui gakua iyo ni ndiru kana ni ki riu iyo ni ndiru mundu ndakae kuga ni mutino aca iyo ni ndiru na andu tacio mangirega kwenda kwenjera niki kiarehe thina uyu ri niguo riu thina ningi ugukonge mangirega kwenjera warega kwenjera wiurie niki giatuma mwana uyu itondu reke ngurie undu umwe Kairu mwana uyu ikarage wiki ringi ndaikarage wiki niguo guthire atia ati thina uyu ukire o rire atigu na ringi atuire atigitwo niguo ne turanyitana kuguo ri o rimwe ukeyuria ndiru ino bare ino yoima ko ya rehe ngui yengira thini wa ngui cia kore eni tondu riu ungiruthiriria ni ukuona ni maguka maria makuru maria mathire okirine nimo maingira thini wa ngui megarura manyarira mo ona njukita icio rona iroka ikahura andu na he mundu kunjirite otwire ndomeri ya ukamenya riu icio ni thigari cia mwene nyaga ni maguka magaruruka maharuka maingira kwinya mwiria riu niguo yuma uteithio yuma murata yatuika thu niguo wika kugwatia ndiro yoka kuhura andu taru reke njuge Kairu ni ngenagira mwene nyaga muno tondu kirira ni githiete wega muno niguo ungithie riu kwa taru umuthi ungithikiriria kuma wa Gatungo Maina wa Gatungo he mundu gwitwo wa Weru wa Muhoro tunine rucio oke tukore mundu gwitwo Cibo Kanyonga wa Mukono he kaundu Cibo Kanyonga atariganagirwo ni kuga niguo akoiga wona mwathie mo kuria muma either ni mohikine kana ni mothonine na ino niyo principle uyu niguo urutani wa mundu mugo tigana na nduma maundu maria mothe mekagwo ndumaini gutiri undu mwega wikagwo ndumaini otigo ciari gutiri undu ungi ona umwe mwega wikagwo ndumai mundu mugo ndarutaga wira wake na nduma aca ndaragura gotuku wona nduma yaingira agathengerera tondu endaga guthie no theri niguo agakiuga wona gwatukari inywe na inywe mukwenda gutukirwo muinuke na nduma niguo ni tondu wa giko kiu mweka na ni njirigite kuga ndeto icio bara igakuma kuma kuria mumire niguo wewe mutumia utigira wahenia muthuri guo kuria mwathie no ndiro igakuma tondu ni ahenanirie ucio ni ahenanirie ucio no igire no ucio ngi ni augire niguo ona ni uwe ngari ciana tuika na ithukire na gutire ngari ithuku riu ndiro igoka ni tondu wa waganu uria tondu mundu murahitiria ni Ngai we mwene niguo nona wona mwahitiria Ngai we mwene akirihiria na ona tigo guo wothe reke njuge ringi na ringi ni ng'ombe wetirio ni ng'ombe wekire atia wetirio wona wetio ng'ombe riu ugagietererwo ukariganirwo niguo ugathio gukaura ona ng'ombe yo no ithugume umiumete thutha ukinye mathugumo mayo uringe the kuguru kuneke niki gya kugwatia ndiro niguo ni ukuga ni ng'ombe katari maguka mauga tathugumo ro riu urekania mundu uyu maingira thini wa kindu riu kuguo ona wona nginya kaundu takauga gekika kamenya ti kawaida igithe Kairu ndirakwirire ati heka mwana karakiraga na turia tungi cukuru gakiuma cukuru gagekira barabara agakinya barabara gatagati mwana ucio na akanjia kuoha kiratu rurigi ne barabara gatagati we ndurona mundu ucio he kindu kiramugucia na ni agukiraga no auma na ari angi o hairatu o rimwe meciria make ma mwiro heki ohe kiratu no muhaka ndiro ucio we ndurona mundu ucio ni kugucia aragucia niguo riu haria muturire haria uri andu makinya hau mwambegia kuona ni saitani uri ku ndirakuheire ngano cia saitani ni muthungu saitani ni muthungu ni majini ni muhoro wa ngoma mbere ya muthungu okite gutiere saitani guku gutirari guku saitani ni muthungu na saitani ni wa muthungu mugukura haya ndeto cia saitani no atwirire kana miaka 100 niguo ria 10 ria 40 ria 20 kana maguka make ni moe saitani no riu ni guthiaga ukahana atiriri
ukaigua farana ri ni ina maroho ma ngoma ringi maigitwo farana no gakora ringi ni mwathirira hau farana taugo uguo na gikuyu tondu maroho ni githweri kwina undu mueni ndiwe kukiuga ati aroho na gikuyu kwina ndiro njuru cigitwo hau kana undu muru igitwo Kairo nona ni uraremwo ni kuga tondu rauga ndiro njuru nie ngwendaga uge atiriri Kairo wona watu akurihio ni ngoma cianyu niguo tondu nicio irakurihia igugweterera fareo no uguo no guke undu wothe to nginya okoro fareo ni thukie we ugere uruini ucio urarongorerio niki urarongorerio niki kugerera uruini uguo ono gwicireire kana gaka ni twana twakura kura ciuma igutuma ciana ingi ni kuma arafu cioka kureo niki uguo ona ngari ni getha yuke gwire hau ri ni cigana ikuhitukite ona maundu mutugaga hihi ati fareo ina majini ri mutugiwa majini ri to nginya ngere hau majini macio nie manya riu uria ndrenda umenye ni ati wakorwo wina thiri wa ngoma cianyu niguo nicio ciui kana igakunyitira barabara kana ni handu ukagerera uguo hageikio mai mahiu itiririo riu kuguo urumagiririo bara kuringana na uria wewe mure muremi uria uremete uremi waku niguo kurongeragiria bara niguo na ngwiraga no muhaka mwetho andu eri aremi niguo maharukanio tondu we ukurongoreirio gakue na ngari iyo inake mwene ngari ni ngari yake ni athuka ringi ni akwira hau nake uguo inyuere ni bara mwena cio matungana o tore ndakwirire ndungihikia muiritu kwao gutari bara na kwanyu gutari bara no muhaka mwethane ndurume igire nigetha mukimane kuguo nginya mwene ngari eno nginya muingiri we nduruona Kairu mundu akiingira ngari uguo akanyitwo ni undu maguka mao makamwira uma ngari eno na ihenya na bara ari andu ene amwe ni mathirio kirine ari ni mategete andu ariku uma niguo agacoka kaigua akiuga ndirari ngari ni ndiro irathie rago niki kiramunyitire ni kweherio reheririo we ni urerirwo uguo niguo ngai arahuthika ara muthengia urini ucio ni ngatho muno na nikio igua makimeta macaitani hau hatie caitani icio ni ngoma ti caitani kuria mahuthagira macaitani na moyo macaitani nie njuwe ni muthungu we uhoro wa macaitani nie ndi uhoro wa macaitani ona ndire ndamona no muthungu atucoragira caitani ni mundu tawe na nie muirwe na hea na ndwara ndaihu kuguo nie ndi kuria muthungu ona ire caitani ona ire caitani Thank you. Ni ngatho muno mwiroreri guku ni Kwajata TV ni tabarira ya mitugo na urire wa Mugikuyu na ni cinya matumite ciuria nyingi muno ngatuma cokerie cigana na kamwira tukorwo tukiumira ana he mundu uritie atiriri akoria ni kuri urogi mutarani akuga niko Mombasa nifahamishe kuna jambo imenitendekea ndio maana nijue aroria kana ni kuri urogi urogi ni kuri igana kwa igana na ongoro Kairu ni urarikana hindi atwaragi uhoro wa murogi na mundu mugo nitugire mundu mugo na murogi me ngurani na tukiuga urogi uthugundagwo ni ngoro kuhitukira kwi maitho nie no guone ni watherema ndona uria wona ngoro yakwa ithugunde meciria mathuku ya thugunda meciria mathuku ri thie kwi mundu mugo utekinyite na tondu wena ugi ndimwire riu ri Kairu ni akinyukitie ni athiite wega muno ungindeithia atia nigetha ndimuthuki niguo nake ugi uria kuhetwo ni Ngai urongoreirie guthie wega ri akagaruruka akanjia kuhuthira uru kuguo mundu mugo angiregenyuka atigane na njira cio Ngai ri ekoraga agituika murogi we nawe mithaige we gukunengera ri igatuika urogi ucio ni urogi wa mbere no ni tukurikana ni tuigire tukiuga ati urogi wa mbere wambagirira thiini wa ngoro ya mundu tondu mundu ucio ugigeciria guthie kumuroga eitho muohithie na njira yothe ya mithaiga ona kana mwikirire urogi arie na kanua niguo wambite uthugunda uguo thiini wa ngoro uguo nginya mundu uria menete uria ungiri riu ucio ni murogi tondu wambite kumuroga na ngoro yake niguo
abite kumuroga na ngoro yake now riu mundu to uyu ri wi Mombatha ri kuu kwina orogi muinge kwi orogi wa mithaiga no orogi uria muru muno ri utari na kihonia ri ni wa kanua orogi wa kanua wa kanua ona dawa iria tunyuaga ri ni orogi niguo na nikio tuthia kundu gwitagwo chemist na mundu tuheaga ni pharmacist niguo na pharmacist ni ruthiomi rwa Kigiriki rugaga sorcery na sorcery ni murogi oguo akuheaga dawa ciri orogi na agakwira unyue kamwe maita matatu muthenya nyonyo ikomuone no ukuringa thi to ni orogi akuhe niguo kuguo kwi orogi mwega na nikia kwiraga unyue ko orogi kanini tondu wanyu orogi mwingi ni ugukuraga thank you muno wiroreri ni tabarira hea mitugo na nduri wa mamo Gikuyu na ngwenda tuikirio hanini twacokererio o riu ndugathi kuraihu